Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Derby Place and Lounge mwena wa Karatina kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũkũ rumĩte mwena wa Makomboki, na rũkũ rũrũ nĩ rwa bata tondũ nĩruo rũrathĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthũrima harĩa mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani makinyĩte. Twĩna arĩmi kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, no harĩa rũgongo twĩna arĩa maratũteithĩrĩria gũithĩrania ndereti ĩno, tũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate, na nowe Senator wa Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũrango. Twĩna director wa tene wa KTDA Henry Karũma, twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũrũmbũiya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ Jacob Kahiũ, na twĩna mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Makomboki, nĩwe ũrũgamĩire KTDA ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na igũrũ rĩa ũguo twĩna wakiri Patrick Ngũnjiri, na nĩwe ũgũkorwo agĩtũithĩranĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani. Nĩ wa bata tondũ anatungata ta karani wa KTDA na anatungata ta wakiri maũndũ-inĩ matiganĩte ma gũkũ ũrĩmi-inĩ wa macani. Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa mwanya, mwaki witũ nĩ digital, ũguo rũkũ rũrũ nĩ ngwamba kũrũiga thĩ, twakinyĩra nĩ kũrũiga thĩ nĩgetha tũithĩranie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ndirĩ woike kũrĩa andũ-inĩ, ndĩna Kamau wa Mwangi, nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro, tũmwĩtaga new signing thĩinĩ wa timu nditũ ya Inoro TV, arĩrũgamagĩrĩra Inoro TV kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na kĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ kũigua mũrũgamo wa arĩmi a macani. Nĩ mĩaka 3 ĩno ũguo kuma rĩrĩa mawatho maya merũ ma ũrĩmi wa macani mambĩrĩirie gũkinyanĩrio. Arĩmi maroiga atĩa? Nĩ maiguĩte mogarũrũku maya, Kamau? Thengiũ mũno Wawerũ wa Nyambura, na nĩ mũnyite ũgeni gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndĩ new signing. Na mwena ũyũ ndĩna ene macani na arĩa makoretwo makĩmakũria kwa mĩaka mĩingĩ, na tũgũkũ nĩo megũkorwo magĩkĩingĩrĩra ndereti ĩno na njĩra ya kinyi. Tũririkane atĩ kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2021, toguo wakorwo ũkiuga, mogarũrũku nĩ mambĩrĩirie gũtabanio sekta-inĩ ĩno ya macani, na arĩmi aya nĩo megũtwĩra kana nĩ makoretwo makĩigua hihi kana mogarũrũku maya nĩ makoretwo makĩmahutia. Na ndĩrenda twambĩrĩrie na mũrĩmi ũyũ ũrĩ haha ũgũkuhĩrĩirie wĩtagwo Bwana Peter wa Mũtitũ. Hihi gũkinyanagĩria na rĩu, Bwana wa Mũtitũ, mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio kumagia mwaka-inĩ wa 2021 nĩ magũteithĩtie we ta mũrĩmi? Thengiũ mũno. Hama rĩtwa nĩ Peter wa Mũtitũ, mũrĩmi kuma Ragati Tea Factory, RG 004 0347. Mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, tuge nĩ mateithĩtie mũrĩmi, no harĩa mũrĩmi wa kawaida angĩenda gũteithĩka ndarĩ arakinyĩrĩrwo gũteithĩka biũ. Koguo ona Deputy President agĩtindĩkana na mogarũrũku maya, nĩ tũrakena nĩ ũguo aratindĩkana, no mũrĩmi wa kawaida ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ mogarũrũku maya na njĩra ĩgwete. Na harĩ ona mũrĩmi ũngĩ haha, mũndũ ũgwĩtwo Bwana George. Hihi we twĩre umĩte mwena ũrĩkũ, na mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio na makĩria marĩa mahutagia nginya ithurano iria mũkoragwo nacio cia macani, we nĩ wĩiguĩte impact? Wa mbere nĩ thengio, njĩtagwo George Rũkũngũ wa Kamau kuma itinga rĩa Makomboki MK16 namba 639. Njuge kuma rĩrĩa twaiguire tea reforms ciambia mwaka wa 2021, nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno, tondũ arĩmi nĩ makoretwo makĩigua kwĩna macira maingĩ ma directors arĩa marĩ ho na aya angĩ mathurirwo reforms ciambia. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nyingĩ mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua macira magoti-inĩ, tũkaigua ũhoro wa legitimate directors na ũhoro wa mũrorongo. No rĩu nĩ tũrethire tũraigua nĩ kwĩna resolution iramĩkirwo atĩ nĩ gũgũkorwo na ithurano cia directors. Rĩu nĩguo tũgweterera tuone, nĩgetha tũigue arĩmi nĩ mekũheo kĩhoto kĩao, nĩgetha methurĩre director arĩa mekwenda. Thank you, Bwana George. Na haha ndĩna awa nĩ ũkoretwo wĩ mũikarĩri gĩtĩ kũrĩa mwena wa Cinga, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. From kuma perspective ya arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ, hihi mogarũrũku maya nĩ mũiguĩte magĩteithia nginya ũrĩa mũkoragwo mũkĩramata matinga manyu? Asante sana, thengio mũno. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Timothy Thuku, na ndĩ mũrĩmi kũrĩa itinga-inĩ rĩa Cinga, na ndarĩ vice chairman. No tũhote kuga maũgarũrũku marĩa mokĩte no tũmagayanie na maita merĩ. Ũgarũrũku wa mbere ũrĩa ũteithĩtie mũrĩmi nĩ kũmbwo kwa Tea Board, Tea Board of Kenya. Kĩu nĩ kĩndũ gĩatũteithirie mũno, na no twarũagĩra Tea Board ona rĩrĩa twarĩ directors, na nĩ twakenire mũno rĩrĩa mombire Tea Board. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũgarũrũku ũrĩa ũngĩ tuonete nĩ atĩ hihi director arĩa marĩ kuo nĩ mageririe gũcenjia date ya rĩrĩa mbeca cia majani cia mweri ciarĩhagwo, igĩtiga gũkorwo ikĩrĩhwo mweri 20, ikĩrĩhwo mweri 5 6. No twarora tũkona thikũ iria mũrĩmi areterera nĩgetha arĩhwo no thikũ 30. Koguo hau tũkona gũtirĩ ũndũ mekire, ona akorwo ciokire mweri mĩrongo, ciũkaga mweri 5 handũ ha mweri 22. Ũgarũrũku ũrĩa ũngĩ hihi tuonete na tũgakenera nĩ bonathi, kũrĩhwo kwa bonathi, tondũ mwaka ũrĩa ũngĩ matwĩrĩte rĩrĩhagwo mweri wa 6, na nĩ twakenete nĩ ũhoro ũcio. No tũgĩcoka tũkĩona ciarĩ o siasa, magĩcokia kũrĩha bonathi o ũrĩa twarĩhaga kana yarĩhagwo mweri wa 11, na twauga hihi nĩ tũgũteithĩka tondũ tũtirĩgĩetagĩrĩra mũno twaheo mbeca icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi tũngiuga nĩ atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhatĩrĩirie mũrĩmi mũno na mogarũrũku mau. Mũrĩmi ona rĩrĩa senators, na nĩ thengio senator nĩ ũndũ wa ũguo ũkire, maseneta mathiũrũrũkaga kũngania mawoni ma Wanjikũ, nĩ ameraga gũtirĩ kĩndũ arenda gĩcenjio mũno ta marĩhi marĩa marĩhagwo directors, tondũ directors maugaga tũnyihanyihie kuma director 6 moke director 3 nĩ ũndũ wa mahathara marĩa monaga director makĩrĩhwo. Na ta rĩu nĩ ngũririkana itinga ta rĩa gwitũ Cinga, budget yarĩ mirioni 5 na 600,000 cia directors allowance. Rita rĩrĩa ndĩrarorire mathabu, tondũ niĩ rĩmwe nĩ njĩkaga mathabu, ndĩrona directors marĩhĩtwo mirioni 16. Ũguo nĩ kuga mũrĩmi ũgwĩtwo Wanjikũ nĩ ahatĩrĩirio na njĩra nene mũno nĩ directors nĩ ũndũ wa gũthiĩ makehe mĩcara mĩnene na mbeca nyingĩ ũrĩa matagĩrĩire. Na tondũ me haha ĩ, kĩu nĩ megũcokia, kĩu nĩ megũcokia, ũkĩnyitĩrĩre ũguo ndariganĩrwo ũndirikanie. Ke twambe tũthikĩrĩrie atongoria aitũ, tũkĩambĩrĩria na regulators, bunge na TBK. Senator, ngwambĩrĩria nawe. Arĩmi maroiga nĩ monete mogarũrũku, no sentence ĩyo ĩ ndĩrarĩka hatarĩ na no. Hena mogarũrũku, no nĩkĩĩ gĩkoretwo ithenya rĩrĩ mwatũka ũyũ ũroimĩrĩra kũ, Senator? Ũndũ wa mbere nyambe njuge Tea Bill ĩrĩa yahĩtũkirio 2020 nĩ mũĩ yambĩrĩria gũtuĩka implemented, nĩ yacokire kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ, macira acio marerwo. Koguo ũcio warĩ mũbĩngo ũmwe mũnene mũno wa kũreta gũkinyanĩria mogarũrũku me mothe. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩrora macani makoragwo matigĩirwo KTDA. KTDA ĩno na njugaga niĩ njaragia ũhoro wa ma tondũ ngoragwo na mũrĩmi na kũrĩ andũ ndakaragia na ti thĩna. Ũngĩrora KTDA rĩrĩa yatuĩkire nĩ ĩrĩ ĩrĩroraga majani, yokire ĩkĩbe mawĩra maingĩ ma kũrutaga, ĩkĩriganĩrwo nĩ mũrĩmi wa kawaida. Na nĩ ngoretwo ngiuga ta rĩu ndanathiĩ rũgendo na ngathiĩ na andũ arũgamĩrĩri ma KTDA kũrĩa ndege senator ũrathiĩ na ndege ya 400,000, either ũrathiĩ na economy ta Dubai, mathiaga na first class, marĩhaga hakuhĩ mirioni 2 mbia cia mũrĩmi. Koguo no nginya tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa ũgarũrũku na twĩna KTDA ũrĩa ĩtariĩ, tũretha ng'ondu na ũrĩa ũmĩrĩte. Koguo no nginya kũngĩkorwo kwĩna mogarũrũku megwĩkwo thĩinĩ wa KTDA, matige gũitanga mbeca cia mũrĩmi nĩketha ihote gũkinyĩra mũrĩmi. Jacob, nĩkĩ ithenya mwatũka ũyũ ũraingĩrĩra kũ ũgatũgiria tũ realize mogarũrũku ta ũrĩa, na nĩwe watongoririe kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ tũreheire mogarũrũku maya kwanja? Nĩ niĩ ndatongoririe, my name is njĩtagwo Kamau wa Kahiũ. Nĩ niĩ ndatongoririe nyamũ ya reforms. No yakinya handũ ha reforms rĩ, tũgĩtwarwo igoti-inĩ, tũkĩrũgamio. No na gũthurana kũrĩa twathuranire rĩ, ta andũ twathuranaga chini ya maji. Tũtiarĩ atĩ direct igoti-inĩ, no nĩ gwathuranirwo gũkĩhũthĩrwo articles ciake cia factories. No arĩa mokire rĩ, harĩ inegene riumaga na macira makĩingĩha. Macira macio mararĩ maingĩ tondũ mararĩ macira 11. Mwe gĩthio ningĩ mũnganu kũndũ gũgwĩtwo Embu, kũrĩ marĩ Mombatha, kũrĩ me Nairobi, kwarĩ Kericho, kwarĩ Bomet. No macira magĩtũra mathiũrũrũkanaga atĩa? No mũico-inĩ kĩndũ gĩgwĩtwo October Mathiĩ igoti-inĩ, na nĩ lawyers aingĩ, mathiĩ igoti-inĩ no mararĩrĩria ũndũ ũmwe KTDA. No rĩu andũ angĩ metagwo KTGA. KTGA nĩ kuga andũ arĩa makoragwo na estate nene, nao marĩ o igoti-inĩ. East African Tea Trade nake, na nĩwe conductor auctions, nake agĩtũtwara igoti-inĩ. Koguo bill act ĩyo yothe yagĩire andũ magĩka atĩ macira magĩcoka magĩturanĩrwo. In October last year, mathiĩ Constitutional Court, the bench, jaji atatũ makiuga inyuothe to mũracirĩra KTDA rĩ, thiĩi mũikare thĩ mũiguithanie mũke mũtwĩra tũkweheria kĩ macira. Makĩheo mĩeri 3 ĩgĩthiĩ nginya January 17. Mathiĩ January rĩ, mathire makiuga ithuĩ tũtirĩ twaikara thĩ. Rĩu magĩcoka makĩrwo acha tũrenda mũcoke kĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩrarorire ndaingĩrire Tea Board July, end of June, ngĩambĩrĩria July. Macira maya tũratũire tũranagia, ngathiĩ ngorio nĩ His Excellency Deputy President, nĩwe mwene reform. Macira maya makinyĩte ha kegũciragwo kĩ? Ngamwĩra macira maya no mũhaka tũrĩikara thĩ na ngurubu ĩrĩa ya tene na ĩno njerũ, nĩgetha tũigue gĩkĩ kĩrũagĩrwo rĩ, to ti asset ti matinga rĩ, nĩ itĩ irarũĩrwo. Na itĩ icio no mũhaka tũrĩmenya ũrĩa kũrĩka atĩa. Tũrathiĩ ũguo tũrathiĩ ũguo. Mweri wĩrĩgĩte rĩ, agĩũka Tea Board. Mũnene oka Tea Board akĩnjĩra cira ũyũ rĩ, ndagũtigĩra ũgerie ũtuithanie kĩ. Tũkiuma Easter, just before Easter, ngĩtana mũcemanio andũ a KTDA. Mbere andũ a KTGA, which is the big farmers, acio nĩ maugĩte nĩ mehera cira. East African Tea Trade ĩkiuga nĩ ehera cira. Jero Industry wa Meru akiuga nĩ ehera cira. Tũgĩtigarwo KTDA na andũ a Bomet. Ngĩta maokiri othe, ona Ngũnjiri ũũ arĩ o part yake, nĩgetha tũiguithanie angĩkorwo mwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ. As a chairman nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩ, mwandĩkĩtwo nĩ KTDA. Na KTDA no na ici mũrandĩkwo rĩ, nĩ arĩmi marĩhaga kĩ? Maokiri. Nĩ ndĩrenda kũigua gĩkĩ mũkoragwo mũgĩkararania rĩ, nĩkĩ? Tondũ mwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ wonire anja? Nĩ ndonire anja. Tweranire tũgũikara nginya tũrĩigue kĩ? Tũgĩthiĩ point ciothe ciothe, tondũ nĩ merĩtwo nĩ igoti meke atĩa? Maiguithanie. Rĩu ngĩtuĩka mediator as Tea Board. Tuona anja makĩandĩka othe, ũrĩa wa makiri arĩa marĩ a tene acio metagwo, no ngiugire yarĩ ngurubu ya hĩndĩ ya Kanyago rĩ, marĩ erĩ. Aya angĩ 12 rĩ, marĩ ma ngurubu ĩno njerũ. No ngĩmera tondũ ndiramenya nĩ kũheo mwaheirwo wĩra, tũtigũcindana kĩ? Tũkĩandĩka na ĩgĩtwarwo igoti-inĩ, and the last Thursday ĩgĩtuo nĩ igoti as a consent ya kũ agree ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Na ĩmwe na yekĩrirwo rĩ, nĩ ya gĩthurano. Wanyita? Koguo harĩ handũ tuonete kĩ? No arĩmi nĩ marakayaga mũno. Angĩ nĩ mandĩkĩte ta rĩu factory ta Ngere na iria ingĩ, ona Gathuthi, na nĩ ya gũkũ. Kaigua mbeca imwe marauga tũtiũĩ kũrĩa irĩ, chairman tũrĩrie, rĩu kũrĩ na Na ũyũ mũrũgamĩrĩri wa KTDA haha, nĩ waigua thitango iria mwatemanĩrio. Wa mbere rĩ, niĩ ndanaikarania na arĩmi aya a macani. Wa mbere makĩenda mogarũrũku maya marehwo makĩria ma ũtongoria, mendaga atongoria arĩa marĩcayagĩrĩra mũrĩmi thĩinĩ wa expenditure ya KTDA. Nĩ waigua ũrĩa Mũrango aroiga, inyuĩ mũthiaga na first class nginyagia ũmũthĩ. Ta rĩu ũmũthĩ githĩ gũtirĩ arĩa mathiĩte Russia gũtwethera thoko ya macani ma orthodox. Angĩkorwo marathire na first class ĩ, githĩ rĩu mũrĩmi to hathara arona? Reke nyambe njambĩrĩrie handũ. Thank you. Njĩtagwo Mbote kuma Makomboki, na reforms ciambĩrĩrie Makomboki. Ndĩho ndĩ namba 1. Na nĩ sorry mũtigairĩ ũrĩa twarĩ nake na Jacob ũyũ wĩ haha nĩ atũtigire. Rĩu nĩ niĩ ndatigirwo. Now, ndigagwo wa Nyambura, nĩ ndigagwo nĩ andũ aya ũrĩa mendaga. Honestly, kwaria ma, twahũthĩrire watho wa matinga maitũ. Tũkĩandĩka, na rĩu no nyende Bwana Ngũnjiri nĩwe wakiri athome article number 61 ya makomboki kana ya matinga mothe. Ũrĩa gwathire Wanyambura, andũ aya itĩ ciao ciarĩ harĩa mbere, moke macokie ciũria cia mũrĩmi, makĩrega, makĩona wega nĩ mathiĩ igoti-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ marenda mũrĩmi arĩhe kĩ magoti macio. Mũrĩmi nĩ aregire kũrĩha, augire ndekũrĩha tondũ ciũria iria mendaga kũũria acio marĩ ho nĩ maregire gũka. No no igua ũrĩa mũthuri ũyũ wĩtagwo Kahiũga auga macira maingĩ rĩ, no mawakiri merĩ tu matwarĩte macira, inyuĩ mũtwarĩte macira marĩa maingĩ tũkĩrora mathabu marĩa wakwa. Njũĩ niĩ tondũ ndĩ wa ho thĩinĩ, nĩ niĩ cainaga maũndũ mamwe, niĩ nĩ niĩ cainaga mbote macira marĩa ndĩ namo, niĩ cainĩte ũguo cia nĩ merĩ tu, macio mangĩ nĩ ya KTGA anga Mũngania. Mũngania ndĩho tondũ ndĩ mũthitwo, no warora nginya rulings iria cianekwo nĩ ya Mũrima. I have the rulings. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka ithurano, mũndũ ũyũ wĩtagwo Kahiũ, nĩ agiririo nĩ watho, nĩ agirĩtio nĩ igoti. Mũndũ wĩtagwo niĩ KTDA nĩ ngirĩtio ithurano, and that's a fact. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio ithurano peke yake nĩ mũrĩmi. Ũguo nĩguo ruling yatuirwo. Horerai, horerai. Rĩu tũngĩcoka mũndũ gũka haha auge ũrĩa gũtarĩ guo, bwana Kahiũ e haha nĩ auge nĩ etanire, niĩ ndanjĩtire agĩka mediation ĩyo. How do you go ũgĩthiĩ we wĩ igoti-inĩ, we na ithuĩ twĩ igoti-inĩ, acoke we etane atĩ nĩ mediator na igoti-inĩ, ona ũkirigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkũ ũyũ? Horerai arĩmi, horerai arĩmi. 17th horerai of October, which is true, igoti nĩ rĩaugire gũthio mediation. Mediation ĩheanagwo nĩ igoti, ti mũndũ kĩũmbe. Good. Tũreke o hau. Igoti nĩ rĩagire kũheana mediator come January ĩrĩa arauga. It's true, gũtiarĩ mwongozo ũrĩa waheanĩtwo nĩ igoti, so igoti rĩgĩikara ũguo, tũgĩikara ũguo. Ũguo mũikarĩte ũguo. Tũikarĩte ũguo. For me, harĩa njikarĩte haha, Kamau Kahiũ aretire nginya arĩa Omanga. Who is Omanga? Haya. Amba tige. Amba tige. Amba tige. Who is Omanga? Amba tige. Na Omanga Who is ndarĩ. Omanga? Mbote, mbote. Niĩ ndĩ Mbote, mũrĩmi. Omanga ndarĩ haha Amba gwĩtetera. tige, ndauga Ndarĩ atĩrĩrĩ, haha tondũ nĩwe gwĩtetera. wamwĩtire, e haha mũtetere. Ndarĩ E haha mũtetere. Niĩ arĩge kũnjĩta nĩkĩ? Niĩ. Magĩthiĩ magĩthondeka maũndũ mao na mawakiri. Niĩ nĩ niĩ cainaga maũndũ maingĩ. Kamau Kahiũ is my good friend. Why arĩge gũtwĩta ithuĩ tũtarĩ ta arĩmi, mathiĩ magatũigĩra mathirĩ mamwe tũtoĩ kũrĩa mumĩte? Tondũ haha mbote nĩ ũgũcokera, no reke Karũma ambe arũme arũme rĩmwe hau. Karũma, nĩ waigua ũrĩa muorio? Nĩ ndaigua. Mwendaga atĩa? Nĩ ndaigua ũrĩa twerio, twerwo na ha marĩtwa nĩ Henry Karũma kuma Ngere, itinga iria nene mũno na rĩanareha mbeca iria nyingĩ mũno cia bonus, na ĩyo nĩ fact. Tiga aya maroiga atĩ nĩo mararĩhire mbeca iria matarĩ itarĩ cioneka. Ithuĩ twarĩhire bonus ya 60 shillings, na that's a fact, na icio nĩ bonus. Yeah, that's a fact to start with. Secondly, niĩ twĩ haha twĩna Mbote, ndioiga twĩna director, tondũ the process of him sitting where he is seated was completely illegal. Twambĩrĩrie na ũndũ wa mbere, igoti rĩkũrũgamia ithurano. Whatever you do, whatever you call yourself, kana nĩ mũrĩmi, kana nĩ mwaki, kana nĩ kĩ, ndũngĩthiĩ gũthurana. Koguo ithurano icio ciekirwo 2020, 2020, what is 2021, ciarĩ irigo tondũ ciekirwo kwĩna court order, na court order ĩyo ndĩarutĩtwo ona rĩu ndĩkĩte atĩa, na ciekirwo mweri wa April. Rĩu ndĩraiguire makiuga atĩ marenda mathiĩ na mbere nginya mwaka ũrĩa ũngĩ, matikariganĩrwo atĩ mekire ithurano April. Nĩ wanyita hau? Rĩu kwoguo rĩ, andũ arĩa mathuranire mathĩ anini mũno. Ta gwitũ Ngere it was less than 10%, na 10% rĩ, ta rĩu mũndũ acokire gĩtĩ gĩakwa rĩ, athurana mĩtĩ 82, 82 out of andũ 200 rĩ, no uge nĩ ũra represent mũndũ. Hau hatirĩ mũndũ ũra represent, hau hatirĩ mũndũ ũra represent, tondũ quorum, tondũ quorum, tondũ quorum ĩrĩa tondũ andũ 200 ũthurĩtwo nĩ andũ ta acio anini ũguo. You cannot say you are. And secondly, andũ a mathuranire, gũtirĩ vetting yekagwo, andũ othe mokaga makaingĩra kĩharo whether nĩ arĩmi kana ti arĩmi. Niĩ ndĩoiga ũhoro wakwa wa kũrĩa niĩ ndarĩ, waigua, andũ arĩa mathuranire koguo matiathurirwo nĩ genuine nĩ arĩmi. Koguo rĩ, na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũthurĩtwo athurĩtwo. Arĩmi, horera, nĩ ngũmũria kana no mũrĩtũtarĩria kana nĩ inyuĩ mwa nĩ sawa. Horera, horera, no mũrĩtwĩra kana nĩ inyuĩ mwamathurire. Nĩ mũgũtwĩra. Horera, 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 tondũ kamwaki nĩ kambĩrĩria haha ĩ, reke twĩke atĩrĩrĩ, reke twĩke atĩrĩrĩ. Horerai, horerai, horerai arĩmi, horerai. Reke twambe rĩrĩ. Horera, horerai arĩmi. Twĩna arĩmi angĩ, twĩna arĩmi angĩ, twĩna arĩmi angĩ arĩa matwĩroreire na me mwena wa Embu, na kahinda-inĩ gaka mena mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Peter Mungai. Peter Mungai, arĩmi a Embu maroiga atĩa makĩria igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa twambĩrĩria kahinda-inĩ gaka? Nĩ ũngarekia ndĩkio werũ. Reke arĩmi reke tũigue arĩmi a Embu na gĩtĩo kĩnene karũma, then tũke. Na njĩra thĩinĩ wa thoko ya Manyata, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Na mwĩroreri wa Inooro TV, ũguo ũraigua thandĩ nĩ ithiĩte na mbere kũrĩrĩmbũka thĩinĩ wa tabarĩra yetu ya Kĩrĩrĩmbĩ. Na gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Embu, mwĩroreri, nĩ atĩ gũkũ kwĩna matinga mathatũ ma manjani, no nĩ kwĩna Kathangarire, Mungania na Rũkũrĩrĩ. Na ũhota ũguo, mwĩroreri, ũrona nĩ atĩ gũkoretwo kwĩna ndereti nditũ ĩgiĩ ũboro wa thũgũrĩ na ũrĩmi wa manjani. Nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩmi kuma gũkũ kaunti ya Embu mambere ũrĩa marona igũrũ rĩrĩkoniĩ ndeto ikoniĩ ithurano iria iratanywo gwĩkwa na ũboro wa mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya manjani. Mbere nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mũrĩmi ũmwe ambĩre woni wake igũrũ rĩa ndeto yonthe ĩkoniĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari igũrũ rĩrĩkoniĩ ũrĩmi na thũgũrĩ ya manjani. No twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, wĩtagwo atĩa, no twĩre igũrũ rĩaku rĩa ndereti ĩno ya ũboro wa mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya manjani. Nĩngũkũnyitĩra. Asante sana. Marĩtwa makwa mbĩtagwa Samuel Mwafrika. Niĩ nĩ mũrĩmi wa MU72 kũrĩa Mungania, na nĩ ngoretwo ngĩcabu arĩmi a kaunti ya Embu nĩ ta director, na nĩ niĩ narũgamĩrĩrĩte zone ya Embu ta board member kũrĩa Nairobi. Tambĩra atĩrĩrĩ, we wĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mai ma directors thĩinĩ wa itĩna rĩu rĩrĩa rĩavĩtũkire, na ma directors engĩ ngiuga na nĩ makoretwo takwa mararegana na mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya manjani. Nona takwa kwĩna umithio thĩinĩ wa sekta ya manjani thutha wa gũkorwo gũgĩtwarithio na mbere mogarũrũku macio? Niĩ nĩ ũmwe wa madirector marĩa makoretwo kuo 2020, mbere ya change ĩrĩa yaretirwe nĩ minister wa agriculture, Peter Munya. Ningĩenda kuga formatting ĩrĩa yekĩtwe nĩ thirikari yaũkĩte kũvĩva mũrĩmi, na thĩinĩ wa mbiru ĩrĩa yakoretwo ĩkuo kavinda ĩrĩa yakoretwo ĩkuo kavindarĩ kau nwa clauses 17 twakwĩconĩte, tukauga atĩrĩrĩ, nũndũ act yaugaga factory ĩkorwo ĩna director ithatũ. Tukamauria atĩrĩrĩ, director akorwo nĩ athatũ, ũmwe nĩ athiĩ gũtuĩka chairman na ũcio ũngĩ vice, koguo member nĩ akorwo arĩ ũmwe. Koguo nĩ twa requestĩte through igoti atĩ metĩkĩre director mathiĩ na setup ya industry ya six directors. Ĩyo nĩyo yarĩ challenge ĩmwe. Challenge ĩrĩa ĩngĩ twarĩ nayo mũno. Panini, bwana Mwafrika, nĩ tũgũcokerera kũrĩ we kahinda gatarĩ barasa. Tiga twaranĩrie na mũrĩmi wingĩ wa manjani atwĩre ndeto ĩkoniĩ ũboro wa ithurano iria iratanywo gwĩkwa. Mumwe ta arĩmi nĩ mũrenda ciĩkwe, na angĩkorwo nĩ igwĩkwo na vamwe na mogarũrũku, mũrona nĩ ikorwo igĩteithia mũrĩmi wa manjani na njĩra ĩrĩkũ? Vae marĩtwa mbĩtagwo Bernard Kinyua kana Kinyua Makara, nĩ mũrĩmi wa factory ya Kathangarire, kĩbandarĩ gĩa Kairũrĩ. Ũboro wa ithurano ini irarĩrua ndagĩka ino, niĩ ta mũrĩmi wa manjani ndirai support, nĩ tondũ gaka nĩ kavinda karĩa twetererete bonus ĩkorwo ĩkiuma, na kavinda gaka gwakorwo nĩ ciaca ikwambĩrĩria cia gwĩtia itĩ cia ma director. Ringi changes ciuke, director ringi urorae kwa rutwe acoke oke wingi ndagika ya mwico, mbia cietu no ituike affected. Ko ningi wakorwo kwina kithurano, kwina kithurano igwikwa, ciambe cieterere, twambe tunengerwe mbia cia bonus. Twarikia kunengerwa mbia cia bonus, magacoka kurete ithurano ringi bandae. Thank you. Mwiroreri, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerera kavinda gatarĩ barasa, tũthĩ na mbere kũrĩrĩmbũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩrĩrĩmbĩ. Studio.